10 kilometers. Nĩ mahenya marĩa megũcokanĩrĩirie othe arĩa marĩ kĩheo gĩa gũteng'era kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gikuyu na ageni kuma nja, othe makĩenda kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca mahenya-inĩ ma marathoni ya mbere gũbangwo na kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ NGCDF ya Kikuyu. Na vyombo vile ambazo ziko huko. Mahenya maya nĩ makũgeria gũtumberia iheyo iria ikoragwo icagi-inĩ, iria kũringana na Ateng'eri, thirikari na kĩama kĩa Ateng'eri bũrũri-inĩ matirũmbũyagia. Kama wanaweza saidiwa na vifaa, wasaidiwe na funding, najua wanaweza fanya vizuri. Na tunaweza ile funding wanapata kama kutoka Nike ama hizo kampuni zingine na serikali, iende iteremshwe kwa mashinani, waidivovu kwa mashinani. Henry Wanyoike nĩ njorua ya mahenya gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, ũrĩa arauga thirikari nĩ ĩbatiĩ kuongerera mayo harĩ gũthondeka iharo cia gũthakĩra, kũrĩha arimũ a gũthomithia mathako na kĩgĩna kĩngĩ harĩ kũgũra indo cia mathako na nguo. Na nĩ nĩ ũndũ kũhotekeka nĩgetha tũkorwo tũgĩtũĩrie na itukuga atĩ no Wanyoike ũteng'eraga, twĩna Ateng'eri aingĩ gũkũ ciana ici ingĩthondekerwo wega rĩ, nĩ njũ twĩna iheo nyingĩ mũno tũngĩhota gũkũria. Mahenya-inĩ maya ahotani magĩtugwo na mbeca baribari na wangĩ magĩtambũrwo na kũheo ngerenwa itiganĩte gũkũ arĩa makoretwo makĩhanyũka nja wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge makĩgĩa na ihinda rĩa kwĩharĩria macindano-inĩ mangĩ marĩa mokĩte ma kĩbũrũri. Naweza sema mbio haikuwa rahisi vile, sababu hata kama ni kilomita 2 lazima kuwe na mshindi na mwenye atashindwa, lakini kutoka kilomita ya 3 niliona wenzangu XYZ mbio ni polepole kidogo, nikadecide kidogo ku advance ndio at least ujichague wenyewe. Rĩrĩ no ikinya rĩa atongoria kũgeria kũmba taranda iria irĩ matũra-inĩ na gũcokereria iheo itiganĩte nĩguo kũhũra njeki arĩa marenda gũkũra kĩmathako. Handũ-inĩ Hainoro TV kuma gũkũ Thirime Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.